Muthenya umwe thutha wa mutongoria wa rĩingĩ mbunge Kimani Ichung'wa gwĩkĩra mũkonde mũtaratara wa kũhagũra mũnini wa president Rigathi Gachagua nĩ mũrĩku na nĩ ũgũtemanio mbunge hĩndĩ ĩyo yothe kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Igeria rĩa Rigathi kũrũgamia mũtaratara ũyũ nĩ rĩtũngĩtio igũtha nĩ igoti. Thĩinĩ wa macira matatũ marĩa mandĩkithĩtio nĩ ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Cleophas Malala, ũngĩ ũkandĩkithio nĩ Mũkenya Caroline Wambui Mwangi, na wa mũthia ũkandĩkithio nĩ gĩkundi gĩa Sheria Mtaani na Shadrack Wambui, mekwendaga mbunge ĩgirio kwarĩrĩria ndereti ĩno no igoti rĩarega. Rĩu macira maya magathikĩrĩrio gatagatĩ ga tarĩki 7 na tarĩki 9 mweri ũkĩte mbere ya acirithania Bahati Mwamuye na Chacha Mwita. No hihi mũtaratara wa kũhagũra deputy president kĩwatho kũringana na gatiba ya bũrũri ũhana atĩa? Mimi ni pendekezo langu kwa mkubwa wangu Rais William Ruto na wabunge wetu. Tafadhali tuache vita, turudi kwa kazi. Tumalize hizi project. Angalau hata kama hatuanzishi zingine mpya, zile zilikuwa zimeanzisha tufanye nini? Lakini sasa watu wanasema sasa kama project ni kuimpeach Gachagua. Sasa hili inaonekana project yote imewekwa nguvu yote. Kũringana na gatiba ya bũrũri mbere ya mũtaratara ũyũ temanĩtio mbunge-inĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyitwo mbaru nĩ ambunge matanyihĩire 117, gĩkĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa 1/3 kĩa ambunge, na kũringana na Ichung'wa mũtaratara ũyũ wa kũhagũra Rigathi ũranyitwo mbaru nĩ ambunge matanyihĩire 300. Courage is not courage if you use it to hit your head against the wall. It is stupidity. Na tunataka tuwe na viongozi ambao wanajua the limit of where to go, what to say, where to say, how to say, and the impact on society. Thutha wa gũtemanio mbunge-inĩ ya bũrũri mũtaratara ũyũ wagĩrĩirwo nĩ kũhĩtũkio nĩ ambunge 233, gĩkĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa 2/3 kĩa ambunge othe. Bunge ya bũrũri yarĩkia kũmũhagũra mũtaratara ũyũ wagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo bunge-inĩ ya Senate kũrĩa Rigathi akaheo mweke wa gwĩtetera na hihi aithũrie maũndũ ma thiri marĩa makoretwo magĩtabanio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Kama ile nguvu tumeweka kwa hii project ya kufukuza Gachagua ndio ile nguvu tungeweka kwa hii project zetu, tungekuwa tumeenda mbali sana. Mimi ningeomba tu viongozi wetu wakubali tu, tuzoeane vile tuko, tujaribu kwa sababu zote tulichaguliwa na raia, tuone vile tutafanya kazi pamoja. Thutha wa kwarĩrĩria mũtaratara ũyũ na gũthikĩrĩria wĩra wa Rigathi agĩtetera, Senate yagĩrĩirwo nĩ gũikia kura na ũhĩtũkio nĩ maseneta 45, gĩkĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa 2/3 kĩa maseneta. Thutha ũcio Rigathi no akorwo na mweke wa kũregana na itua rĩrĩ igoti-inĩ angĩkorwo mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo gĩgatiba ndĩnarũmĩrĩrwo. Munini wa president angĩhagũrwo, president arĩ na ihinda rĩa thikũ 14 gĩgatiba kwamũra mũndũ ũrĩa ũgũthinga ithenya rĩu na anengerane rĩtwa rĩu thĩinĩ wa mbunge, nayo mbunge ĩkaheo thikũ 60 nĩ gatiba ya bũrũri gũthũrima mũndũ ũcio na kũmũkindĩra kana kũmũteanĩria. Bunge ya Senate ndĩngĩkuruhanio mĩhang'o-inĩ ya kwamũra kana gũthũrima deputy president mwerũ kũringana na gatiba. Rigathi angĩhagũrwo rĩngĩkorwo rĩrĩ igũtha inene harĩ we gĩũteti, kuona no agirio gũkahũranĩra gĩturwa kĩngĩ o gĩothe gũkũ bũrũri-inĩ, ũgwati ũrĩa wahingĩrĩirie Mike Sonko na Ferdinand Waititũ kũhũranĩra iturwa hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.